Reke tutume sergeant athie turore no anyitwo. He mundu uyu. He mundu uyu. He mundu uyu. No ukirora. Sergeant ukenake. Ni ukanake. Ukanake. Tayari kumuona. Tayari kumuona. Muone siria tareo. Siria. Wata mundu ungi. Kasegi. Kagai no wende oke. No nyende oke. Uguo moyo kuoyo. Moyo kuoyo. Morore na guku mbere. Morore na guku. Eni. Wana tareu. No yo. Kagai. Ndetu rakigiria gitu. Nidi ugiria nyitwo ni ndigwete mundu. Nidi ngiuga mundu anyitwo. Kwa Mr. Kagai. Ina uru. Kagai. Kara. Sine gatheti. Urara kana kwina ki? Angikorwo akuite bangi. Itikio nderwo ndore. Okay. To guku ndiendagwo. Gukwita tiendagwo. Okay. Niki nĩ gĩkorogoco. Icio kaiga kando. Ugacokia. Kirute wa icokia ngui niki. Ti nguo raiga kando. Gĩkorogoco. Gĩkorogoco kige handwe. Kaigwa hau. Sawa. Rĩu gũkũ kagaito no woka. Thigara itinyuagwo. Mtauga nĩ watiga thigara. Ndatiga thigara. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraite ya muthenya umuthi. Mwihoko wakwa ni thitinambe ukuru kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githii maundu maku makoretwo makigacira. Njitagwo Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya Marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo uria uthie na mbere na gutuoni na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya gucomment. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Umuthi uratwamukire mwe kuma kundu gwetagwo Smek Rehabilitation Center na guku ni utuku nikiona ngihuga uguo Jimmy. Oni utuku guku ri bodo ndagwika akimenyaga twakunyitoge nigetha witikire utwana hamwe na ithui ni tondu twanete hamwe na ithui na ngwiraga tabarire ni ukorogorogamiro ni Promito na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki na tutiriga guka guku Jimmy tutirigite guka kugeithia man karito tutirigite mwageithania tugeithania na Jimmy mundu wa house gutina uru agerire muno no rahingura gate tariu hingurire ngari cigana ngari nyingi muno ndokaga na hata kiria riu haria hotagirwo ni kuroka ndokaga kiroko tene ho kai ukagira ho thaa cigana kiria thaa imwe hindi ukirite ukagira thaa cigana ro muthenya thaa imwe ukira thaa imwe no goka haha direct ndwithambaga kiroko ndithambaga ni ngoragwo nyumite ndikoragwo ndikitie maundu mothe na kuria koguo ukagira mbere ya thaa imwe mbere ya thaa imwe riu ni rutite wira wega congratulations ukahinga thaa cigana ngahinga thinacara na ndagika ithatu wira ya muroka ni kuhingite wira kayo kwirito ri turoka nderwo ni sergeant uguo ri kuma hu ndungihingurira mundu
Riu no hingorera ndingamuhingorera mukiinuka. Riu watuhingura ni urikie wira. Ithikie wira thie toro. Ni urite sapa riu? Ndite ni ndaria ngima. Ngima yo wamire hana atia? Ndaria na karia. Kawe uri ana karia? Ndaheo ni sergeant. Akanete ka iria. Arakuhe niki kari kiumwikiire? Tuthio tune mwende mwekire riu haha haha ndamwirire ndina ngina 300 cionganirie na sergeant tamu turarega gutwirania nacio cina Nicholas ni mumwe Nicholas mukwenda mumwetha muno mumurore muno ndakore na mbeca ciakwa itiguo ni ciatukania na ciatukania cia Dominic ino ngiri na 400 maite Jimmy aba tugeithie kwina stories za jamba nyingi mundu batuko baya mwanake arari na horo tikirigite na riu ni hindi tukenda ukimenyana ni atia ni kwenda kumugeithia oro ringi kiumia giki ni kwenda kumugeithia eroreri tabarira ino ya Ngugi wa Karanja na ningi ni kwenda kugeithia arata aitu na customers all the Apromito kundu mwaruma ni kwenda gwitikia aria muikaraga guku bururi-ini aria muikaraga kundu kunene aria muikaraga kure mwena wa Europe aria mundu anjirie baitha anjira ikamutageithagia andu a California andu a California ni mariganire andu a California kai mutatugeithagia ni ukuririkana he mundu ngina kware hathi na tutigeithagia andu a kuria Italy na kwina andu angi a kuria gugwitwo Australia tukwenda kumugeithia inyuothe ona aria muikaraga kuria China by the way ni njiragwo ni andu aria matwirораgira kuma kuria China ni kwenda kumugeithia inyuothe na ndikimure karibuni sana na ningi ni nyenda kumurehera ngeithi itigatuike itina kinya na hanini togire wathi atia riu cio arathie kuhingura gate arutaga wira wa gate kari mundu ucio athie arutaga wira ni gate man guku riu ni kuhingura arahingura gate riu o nikio rugo uguo nikio rugo uguo ndagakirwo ni mucara ti ndagathi kwandikirwo he handu arugire ithio kama twehe ithio kama tuikare mwanake ndarigua ruga gwathi atia wira ni kwenda kumurehera ngeithi ciothe cia customers aitu na arata aitu na aria mokite nginyagia kuria wabici-ini gwitu na ngwire ni makugeithĩtie muno makiria na ingi maheaga ngeithi cia mundu gwitwo Karitu na Kahuni makanja ndimurehere ngeithi icio muno ngwenda kukurehera ngeithi icio na njuge ni tukenete muno ni customers aitu ithuĩ no turathie na mbere na gwakira andu kundu na kundu gutiganite andu no maregire gwaka mwaka uyu by the way kiugo no kiria mundu taraka no ga mundu urenda mandameri mu example jaganinie uyu nduretindaga ukistrain kwe ndegire ni gwaka ni kugia muci yu turatwiraga Promito ha ni marakania ona nie maitu itu ni gwakirwo kanyumba mwaka uyu na ni very important na ni gwiraga especially andu aria makinyaga ikinya ria kwamba gwakira mucia ni by the way witikio wakwa sergeant wina cio ni kugona ni mukurora Cio nĩ mbeca tũrahe ũhoro wacio ko ndũranyita nĩcio iratuĩka ndũrabatara mbia thiĩ na mbere ndũkauge ndunywo mbeca tondũ nĩararĩa na akanyua asa mundu ndaira gutunywo kindu giake kuria riu umenya kuria twathi mundu atumagira kanyamu gake mahuthiro abo tugeithie nigetha twite sergeant ningukenda ukimugeithia muno makiria ni ndakwirie muthenya ungi ndakwehaga uhoro wake wa mwanake uria wa kuria kwa boda uria nyumba kanyumba cio mwanake nani challenge muno mwanake ucio discipline yake ni ngiru muno in fact ngwiciria niwe wanaiga record iria iguru muno tondu no urathukuma kindu kinini muno no uhotete ku achieve kindu kiria ki iguru muno na no discipline ya kumenya ati kuhingura construction account kumenya wambe umenye wina account handu na account itanya rio ni gwaka ngaka suru ni guikia wathi wahe mundu 500 ugaikia wona ngiri ugaikia wona 500 ugaikia ringi riu so you can imagine ata turageria kuga wona hingura ona commitment yo yakwa nda kumenya ati ni uraka wona we koratu wina construction account umenye we ni uraka riu kukuge na kuguthie gwitwarite o pore
ndukamenya no gikinya 30% icio ciragwo ndukamenya no kiambiriria mwako ndukamenya no gika ukigia nyumba yaku na kuku ngitigwo kiriha na that's what we are trying to tell people tuginigetha tugerie kumateithĩrĩria ati hinda rĩa gwaka nĩ rĩu noguo nĩguo tũrageria gũ encourage andũ na njĩra nene mũno makĩria so far so good na nĩ tũgĩthiĩte wega na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ customers aitũ othe na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wanyitanĩri witũ na inyuĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa partnership ũyũ nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkũigua mũkĩheana rũgano na mũkauga atĩ niĩ nĩ ndaiguire ndatuĩka relieved arĩa mũheanaga ngeithi citũ arĩa mũheanaga referral by the way ta niĩ nĩ hũragĩrwo rĩmwe mũno nĩ customers marauga atĩ ndaheirwo namba yaku nĩ customer wanyu ndaheirwo wanyu nĩ customer wanyu ndaheirwo namba nĩ customer wanyu wĩkũna yendũ mara ũrĩiguo ũguo aranjirie gwĩ kũndũ referrals nĩ cikaga wonders tondũ rĩu nĩ irakwĩra that is satisfaction ya client ũcio heanire namba kũrĩa ũcio ũngĩ aheana kũu ũcio angĩ aheana kũu arĩa angĩ makaheana namba ya wabici arĩa angĩ kũrĩ maugaga mwandĩkĩre tu message wahata gũkorwo marĩ kũrĩa na Karitu that referral nĩ kuga that satisfaction ya kuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ ona ndiciragia kana nĩ njakaga tondũ rĩu niĩ ndiendaga kũmenya ũrĩa tondũ ũcio ti wĩra wakwa ona ndiendaga kũmenya ũrĩa mwĩkaga rĩu na kũu niĩ wĩra ũrĩa nyendaga gũtigĩrwo no ũcio twaiguanĩire inyuĩ atĩ no kũrĩha mũrĩkaga niĩ no kũrĩha ndĩrĩrĩhaga niĩ bata nĩ ngagĩa nyũmba rĩrĩa mwanjĩrĩire nĩ ngagĩa nyũmba na mbica mũkandũmagĩra ngona ũrĩa progress irathiĩ na mbere ũkona mũndũ ũcio the joy ĩrĩa arĩ nayo ya wĩra ũcio noguo nĩguo tũngĩkenda gwĩcokia ngatho mũno tondũ wa clients ta acio nĩ ndĩrakũheire ngeithi cia Elizabeth aikaraga kũrĩa mwena wa Leeds mwena wa UK anjĩrire kũu kwĩna heho gutiraingirika mwere oke guku guku na rugari ajira gutiracereka ndamena guku kwina rugari mwingi muno ndakuheire ngeithi cia Gladys mio gwitwo Gladys ndiraheita icio ndakuheire ngeithi ciao na Paul nĩ ngĩariganwo Paul nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno na mũthuri ũrĩa mũrata witũ nake wĩtagwo Solomon nake nĩ anjĩrĩte ngũgeithie mũno Solomon wa mũririkana kũrĩka na nĩ ugĩte nĩ agũka December Paul nake nĩ araheire ngeithi mũno na aranjĩra ndĩmũgeithie mũno Karitu na Kahũni ni Karitu nĩ wageithio he mũthuri wĩtagwo Peter Peter nĩ arenda tũmwakĩre kũrĩa gwĩtagwo Lucky Sama nake nĩ anjĩrĩte Lucky Sama no Kenya Weni rwathi Lucky Sama anjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno ko nĩ kamũigua ngiga nĩ gwitũ kau kaigwo thĩ mĩgũnda yothe nĩ itũ rĩu rĩ na koragwo kũrĩa mwena wa Germany nake twĩna nĩ anjĩrĩte ngũrehere ngeithi mũno na andũ angĩ aingĩ mũno ndakwĩrire tũreka mũcemanio na atumia kũrĩa Germany maranjĩra ngũrehere ngeithi mũno nĩ makenete mũno akina Caro akina Susan maranjĩra mahe ngeithi mũno ciao na nĩ maikena nĩ matũbuataga mũno nĩ wĩra ũrĩa tũraruta wa gwakĩra andũ amwe nĩ referrals maheanĩte ta rĩu mũndũ gwĩtwo Caro na mũndũ gwĩtwo Susan maranjĩtĩirie andũ aingĩ mũno marauga tũtikwenda gũikara na ũhoro ũyũ tũrĩ nĩkĩ tũcambaze nĩgetha mũndũ ũngĩ nake ateithĩke maranjĩtĩirie andũ aingĩ mũno maikaraga nao kũu auga tũkwenda ona aya maigue tondũ nĩ tũgĩthiĩte Susan nĩokĩte nginyagia gwitũ nginyagia wabici ona hĩndĩ okĩte Kenya ũguo nĩ mũndũ wĩna experience itũ na maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkanga ngeithi hana ũguo thank you rĩu tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno tũka kuona Man Karitu mũhana atĩa Man Karitu gũtirĩ na ũru Kahũni ndũnamwĩta amba ũtigane na Kahũni we ũrĩ o kuo nĩ ndĩ o kuo no ũhonokete gĩtũhoithie twambĩrĩrie sawa no hoithio ikarĩte thĩ mũndũ ahoyaga arũgamĩte sawa reke tũhoe sergeant hoya nĩaraigua orĩngĩ mwana tũgũcokeria ngatho nĩkĩo twahona twĩtĩkia mwathani ona aya mokire haha nĩ tũkũmahoera macoke na thabarĩ njega ĩtarĩ na mathungithanie na mũndũ nĩ mũndũ nĩkĩo twahona twĩtĩkia amen mahoya mũno nĩgetha ũkaria maũndũ marĩa ũrenda kwaria kana tiguo Sergeant karibu sana karibu sana thank you very much ikareko ndakora mũthuri akĩhoya ona mahoya mũndũ ndaingagĩra ũguo no notĩte rĩu nĩ ahoire rĩu rĩu na ngui iria arekea nĩ cia rũgendo thiĩ kũrĩa arathiĩ aca nĩ arĩrĩ raici auma wĩra wĩra gũkũ hauma hangĩtie
Ni maniki. Karibu karibu. The man of the gate. He is the gatekeeper. The gatekeeper. Ndona ndarera hingura wega. You are the? Rahingura wega. You are the? Gatekeeper. Gatekeeper. Tedoi? Gatekeeper. So unapanga afanyiwe kitu tunaitanga orientation. Amefanyiwa kidogo. But bado ataendelea. Ndiakiona nyandikithia guku akenja ha abaihũria haha. Security. Urandikithia andu maritwa niki we? Urandika niki? Ni sergeant onio utangereire na ninyo mwandika mukandika haje anengera ibuku mwandike. Ubatie kwandika niki nigetha ukiingira guku? Nduke nigetha umenyeke security imenyeke. Ni. Mundu to uyu ni aingira. Mundu ni aingira. Nu oyo ena ngina magana makwa ngina magana matatu. Na riu umenye ndukananengere mukuru ucio ni mbeca ciakwa. Ukanengera ni aya ni ira. Na tikuiga uraiga ndohetwo mweri umwe ndoho mweri umwe riu wiki ino ingi ndu akiguta wiki ino ingi ni ngurekera ni Dominic no igwete ni tukumenya ni tugwika assessment mugika assessment ni sawa na wajirire handikaia mundu ungi na sergeant ni na haha ugire ndigekire mundu ungi ni were ndikirio guo thikiriria ndikirio guo ndaho mweri umwe kwa tathikagiriria Nukathiria guturo ni githuri gitwarwo ngenda gutwarwo thibitari ngiheo wira wa geti nyitirire mweri ucio uthire ngacoka njoke gwitu riu niguo ngugaga atiriri kiuri ni atiriri abo thikiririe ucio no we no ni sergeant no mwene guku niwe mwene guku no nakimwaririe tata we mwene guku atia ndine mwaririe uru ngwaririe uru uri sergeant Riu sergeant no ni muthigari no ine na marwa magukunyita na marwa makunyita na no ige ndukuma guku no ige ndukuma guku no ige ndikuma guku na nie kire ndanyiteirwo sergeant ni gaciri ga kingoritie pene bangi ndari nayo no agutumire ku ndakwirite atukiuma haha Digara niyo ndanyiteirwo ni sergeant ukiuma haha ndakwirite atia na ni ndagire soke kioria ndakwirite atia no wanjirite ndigatumire thigara ndugatumire no atumeire rira gomire guku kioria gia keri no atumeire ndatumire thigara riu aca tuthie kahora ndugame ari andu mararia ni gukindira ndakwirire atia ukiuma guku ukijira ndakwirire atia ukijira bangi ndikahutanie na bangi ni wanjirite ndikahutanie na keke na thigara na keke na njohi na keke na muguka na keke atiri kindu kingi ndakwiria horo wa atumia horo wa airetu asa ndwanjirite njethe muiritu kirondaga atumire iritu atumia airetu ndakwirite horo wa airetu nwanjirite hikania no nire kamundu ndionire kamundu ndanyiteirwo gaciri mwana witu ne kamundu gakwirire mwana witu ndohirwo ni Dominic mweri umwe tone gaciri gacoka sergeant toka wikare haha uwe sergeant haha sergeant uka haha nigetha tukuigue wega biyo good ikara hau uguo haya good riu alina sergeant riu riu karituri oro atwiritu ri ndu no aha riu wikarire kaida karia twikarangire nawe ya no anjira oro akairitu kana na kinaki ndakwirire ate oro wa airitu wanjirite hikanie wanjira hikanie ni ndiahotire kuona muiritu ni ndahoragera kugu niki kwathire atia gwathire atiriri ni ngiaga muiritu ndahoragera kugu gwito mucii wa mwethaga ku wethaga muiritu ku guti kundu ndethaga muiritu kugu ndwa mwendaga ni ndamwendaga ni kumwaga wena nyumba riu ndina nyumba mbere wakomaga thi ndakomaga thi na ngigurirwo gitanda thaici wena ki ndina gitanda na godoro na burangeti na kekengi na mirengeti na kekengi na nguo njega na hanga cia kuiga nguo hanga dia cionire briefcase wena hanga dia cionire hanga ndacionire riu kuu mucii kwina tawa
Asa gutie kindu thitima no kwa mukuru gukoragwo na thitima. Gwakwa gutire thitima. Riu ri weri mwiretu endaga atia? Endaga thitima, gukorwo na thitima na gukorwo na na gukorwo na thaburia. Aca wikiria atiriri ati mwiretu endaga gukorwo na thitima. Ni mwiretu ka uratha mwiretu arate ucio rakurukura kwira thitima. Ona utire mwiretu nyonete ona no njetheirwo. No njetheirwo. Wetherwo kana wethe? Nĩngwetha gwekĩrwo thitima ndendirwo ndekĩrwo thitima mwambia njĩrithia atĩrĩrĩ ndũngĩona mũirĩtu gũkũ gũtarĩ na thitima wambe wĩkĩrĩrwo thitima tondũ gũtirĩ thitima rĩu ingĩagucĩirio gotũwaya harĩa thitima ya mũkũrũ ingĩrie mwaki kwa mũkũrũ koguo nĩ ũrenda kamũndũ nĩ ndĩrenda kamũndũ ni kega biũ ni kega biũ nĩ ũgwĩka kaũndũ ni ũguo kĩrĩa tũmĩtaga atĩa na nĩguo tũthomithagia tumitaga atia tumitaga atia gike ndukirugame ona eguo asa tajonie ateka gwatia tumitaga atia equals nona nigo tuthomithagia we equals kuma hau mundu akagia mwana akagia nda ni kuma hau atiri undu nginoka na akagia ni kana gagitwa atia getwa atia Simek kana gagetwa atia gagetwa atia no wakahe maritwa kari we mwene gatakire mwene mwana gagetwa atia getwo mukuru ndetagwo Wangari gatingitwo Wangari gakorwo ni kairitu ni kagikorwo kairitu ni na kahi kagitwo kahi gagitwo mukune ni tondu niwe wari baba agikue no igure ni akuire ni getwo mukune na baba wanyu nu baba wanyu le baba wanyu nu uria tuciarithitie haca kanethi ndukimui kanethi ndukimui kanethi ndukimui no tuciarithitie kundi turia nini kundi kuhika tuhiketwo na ithuĩ kuhika tuhiketwo na ithuĩ ina ndeto ndakwirire no wacokera indo icio kairitu gatigũka na niwe na iciko cigoti gutire nĩ ũndũ equals nĩ gũthira na Dominic nĩ anjĩrithia rĩu wĩ sawa rĩu ndamwĩria anjĩrithia atĩrĩrĩ wacoka kũrĩa ndũkahutania na njĩri rĩu ndihutanagia na thigara nginya gũkũ rĩu thaa ici ũgakoma ũkona kairĩtu no wĩke equals njega ndũngĩka equals njega ũtarĩ na kairĩtu aca thaa ici ũgakorwo wĩnako kairĩtu equals no thiĩ equals no thiĩ wega biũ cigana wega biũ ta cigana ũguo ĩtigũkĩonanĩria equals ta cigana ũguo ta ithatũ kamundu athiaga ta ithatũ kana ta ithatũ mundu ndathiaga ta ithatũ ni kana makiria ugire ndigethe kahuni haha aca tigara kahuni terera twiriganite na karitũ rĩrĩ o rĩrĩa kahuni arwarĩte ndio tuonanire rĩu tũgĩka ũkĩmũria gwathiria atĩa nĩ akĩnyitirwo nĩgetha tũkĩmenye ũrathiria atĩa nĩkĩ arakĩoirwo rĩu na nĩ tũgĩũkire rĩngĩ nĩgetha tũkĩone progress yake uria rĩu nĩ atigire indo cio nĩ watigire indo cio ndatigire indo ciothe nginya thigara ndinyuaga no irio ndĩaga nĩguo kana ndahenania ni ukweli no irio ndĩaga nĩ ũtaraga andũ arĩa maroka gũkũ ageni ũkamera rĩu arĩa moyo marehwo gũkũ ndamataraga metha-inĩ ngamera thigara ti njega thigara no ũnyitĩrwo tondũ tarĩu harĩa nĩ handĩkĩtwo tarĩu ũngĩkorwo nĩ ũĩ gũthoma smoking cigarettes na thuru maisha yako niguo ati andu andikitwo guo hari handikitwo you are now in a no smoking zone uguo ni kuga atia zone ndukahutumire thigara thiini wa guku cimeki na nikio hekiritwo karuba eja no utumire ona eja no utumire hau ndiamenyire mahitia maria giatumire kenyite ona ni acokirie kionjera ni ahitia ni kunyita ndangiandehire ndokari yari thigara cia thigara ni ubatie kunyua thigara ni anjiraga atiri thigara no andeke no ani angiandekirie tiga endire kunyona mweri umwe hingure ngeti ta mweri ndakwirite atia wanjirite ndige nawe urabanga atia riu uguo wanjirire ndige ni numireire tondu ndanyitwo rita rĩrĩ ndĩranyitirwo ndiratumĩra thigara nditumagĩra rĩu na ndainũka mũciĩ nditumagĩra thigara ni na rĩu tondũ nĩ ũrenda wĩra rĩ na haha nĩ wĩra ũhetwo arega kũruta wĩra ũyũ ũhetwo gũkũ nĩkĩ nĩ handũ rĩ wĩra hangĩti kũhingũrĩra ngari ĩno ni okay hatirĩ na ngari ũka
Ikora. Leo karibuni sana. Asante sana Sergeant. Mheshimiwa. Karibu sana huko. Na huyo ni mwaka mweru tutionanite. No turaruta wira nuramya kura na hiyo vi ya mwanjikirire kofia ya doctor. No wira. Rĩu uramenya trust ikinya handũ rĩu ya gũkinya no nginya ũrute wĩra na wĩra wa thirikari naguo rĩ no nginya ũrute na ũrũmĩrĩre rĩu gũkũ kwĩna staff arĩa mararuta wĩra wao no njukaga mathaa ma hwaĩ-inĩ ũka kũmenya ũrĩa kũrĩ no ndikara mĩthenya ĩtatũ ũguo after 3 days ũrĩa gwatinda ngamenya ũrĩa ũguo no korwo andũ matanjũhi niĩ Nini Moses Kimenchu horia nokoro moka ngiamenya Dr Moses Kimenchu Dr togire Dr ritigatiga gutondu waheirwo ni rĩingĩrire Dr Moses Kimenchu ana Dr Kasoba riu niro rĩtwa rĩa gwĩra karitoka kaeke karibuni sana program gũkũ nĩ tũcenjetie anini nĩ ũndũ wa ũkindĩra maũndũ nĩũndũ nĩ twagĩire na mũciĩ ũngĩ he mũciĩ wĩ kĩanda haha SMEC B which is the annex SMEC annex kwĩna andũ ta 38 to 42 arĩa marakoma nĩ andũ ena ngoroba na no kũthondeka tũrathondeka nĩgetha gũikare ta haha ĩno nĩyo main na accommodation ya haha nĩ andũ 60 tareke ngũrie atĩrĩrĩ Sergeant kuri andũ arĩa mokaga gũkũ rĩ arĩa mena addiction rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ wonaga rwĩna rũaffectĩtwo mũno kuri andũ arĩa ũrecivaga gũkũ nĩ community ĩrĩkũ ĩkoragwo affectĩtwo mũno kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno kana hiyo na kũrĩa interactaga nakuo na akorwo nĩ kũrĩa kwanyu wabici-inĩ rĩ kĩũria kĩu rĩ nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩũria mũndũ wothe ũrĩa athikĩrĩirie nĩ akũigua kau 90% gũkũ mũndũ 90% nĩ Mount Kenya region nĩ atĩrĩrĩ 90% nĩ Mount Kenya region na niĩ ta mũthigari rĩrĩ na 90% rĩrĩ 75% nĩ joy harĩ the 90 kiri 90 if I'm making a research wakari 75 and 90 minus 75 that is roughly 50%. So acio nĩ rĩu addictions ingĩ nĩ andũ arĩa maũndũ mangĩ bangi na aca bangi tutikumikira nĩ ũndũ wa kaũndũ getwa substance induced psychosis kana substance use disorder. Substance rĩrĩ nĩ ũhoro wa gũtũmĩra drugs nĩ ũndũ classification ya drugs ikoragwo ciĩ mũgwanja. Classification classes ya drugs cikoragwo ciĩ 7. Rĩu substance ta njohi ĩrĩ ha number 1 yetagwa depressant class. Tumana Dominic ha hiyo nguikarite tumana Dominic aje gũkũ gũtikara na mũndũ tani na mehia mweri abotiga karito hani abotiga tondũ ona harĩ he mahĩtia mangĩ wĩnamo nĩ harĩ andũ ũraugire manyitwo andũ arĩkũ harĩ mũndũ ugĩte anyitwo gũtirĩ mũndũ njugĩte anyitwo harĩ andũ manyitĩtwo tondũ nĩ ũraugire nĩ magĩrĩirwo gũkorwo manyitĩtwo gũtirĩ mũndũ njugĩte anyitwo na riboti cikinyĩte harĩ andũ augire no ugire mũndũ gwĩtwo Kagai ukiwa nĩ ahũthagĩra indo ici ndiugĩte anyitwo tia kũndeca wewe nĩ kũndeca ũrandeca mũndũ ndiugĩte ingikiuga anyitwo na niĩ ndirĩ mũthirikari no kũroga ngaroga ihinda rĩu rĩakinya nĩ woka kũgeithia cũcũ wanyu nĩ tũngĩinũkia tiguo nĩ mwana witũ tangeithia atiage ũkĩikara haha ũguo taikara hau ũguo ikara hau ũguo nĩgetha ndũgokĩre hĩndĩ ĩngĩ ikara hau ũguo rĩu tũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwana ikara na gũkũ SMEC
Ate sabwara. Tiwega Jimmy. Jimmy ate sabwara. Na tiwega. Ni mwana uriku? Muritu. Ona yo kire mwana okuona ta imukuru uguo muno. Ti mukuru uguo. Riu ri ni hari ndu nigetha tucoke he sergeant ria gutaragiria ri hari ndu raugire manyitwo no ugite mundu gwitwo Gachege ni ahuthagira nyamu. Ni ndiugite Kamande ni ndiugite Kamande ni augire ni ahuthagira kindu ni ndiugite na uria na kagai ni ahuthagira ni ndiugite andu acio ni ndiugite ni ndakwirithia atiri wanjurithia atiri ni kunyito tanyitaga wanjurithia atiri wanjurithia kana kagai ni matumagira we no reherera mundu iyo ni horithagia no igwa yo ni mob uri waigwa mob Uruwana andu form magika kei kikegeranio kia muico ona ria moraga gaisi icio haho ka thirikari cigaturikia mucinga cigaturikia micinga na matigua we iyo katari urataraniria ru haha gacoka ndihurirwo uru muno tiguo ndihurirwo uru muno na ni arutwo kuraga gaisi icio ndaici makoraga gaisi icio ni mo riu ri ndenda kumenyithia atiri andu amwe acio aria wagwetete ni makoretwo makihuthira ri amwe ni manyitwo riu na ni maikurukio ni twanyitana niguo ureciriria ni ta wanyitwo ni ndingĩhota gũtaraniria ona tigutariria cira wao ndingĩhota gũcira cira wao tondũ gũtirĩ mũndũ nginya njugĩte no ũngĩcirĩria ni ta ũngĩkorwo ni anyitwo tondũ acio manyitagwo ni tondũ acio makanyitwo ni tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamera wamaikarithie thĩ andũ mathakaraga hĩndĩ ya maembe nĩkĩo ũrona ndĩ mũthaka ũguo mathakaragia mũndũ ndũ nĩ vitamini tigara nĩ kĩa mũndũ ũngĩahingũra sergeant ugahagia mũndũ ũngĩ ũkũhingũra ũkũhingũrĩra rĩu ĩno nĩ ũkũhingũrĩra marĩa kũhingũrĩra Nĩ kũhingũra haca. Nĩ kũhingũrwo. Nĩ kũhingũra he mũndũ wathi kũmĩhingũrĩra. nĩ njega nĩ ũguo no tikuhenania henanagia Aragia ma ngũkwĩraga atĩrĩrĩ wamenya nĩ ũrĩkũ wanyitwo nĩ ngũkũhe kanyamũ kongererwo he sergeant ndĩ ndauga sergeant ena 1,000 na 300 nĩ nyamũ gekĩra saĩ ningĩ nayo tondũ no warega na mbeca icio nĩ ũgũkahĩtia tondũ nĩgacoka ndware riboti gwĩ kanethiti kanethiti ĩke atĩa ũhũrĩrwo thimũ ũcokie rĩu rĩ nĩgetha ongerere mbeca icio ũrauga ĩ ngũtũmĩra manager thaa ici manager ũrĩkũ manager Mwirigi Mwirigi nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ itangĩthiĩ rĩu rĩ nĩgetha tuongerere icio twĩnacio rĩ wamenya nĩ ũrĩkũ wanyitwo nĩ ngũkuongerera kĩndũ wagwa ndigũkuongerera aca icio kanyongerera twathi na kũrĩa toguo tutigakĩongerera wamenya no ngũkuongerera wamenya no wagwa ndĩrenda wĩcirĩrie andũ acio othe no ũngĩkorwo nĩ anyitwo he mũndũ aikũrũkio no manyitwo no nĩ tau we wamenya wĩcirĩrie ũmwe no manyitwo we wĩcirĩrie ũmwe no manyitwo nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mabangi marĩa matũmagĩra niĩ ndĩ mwega ndĩratarwo nĩ aya ndĩratarwo nĩ inyuĩ na ngĩtiga bangi acio matũraga raia kuria marathi ni njui ndui kuria gwatha marathi ni njui uria sergeant ndegoku aca edwona ndingĩkĩmenya nginya kunyita kiria marahuthira ndungĩmenya kiria marahuthira ndiramenya iria marahuthira ndiramenya eni akone ta mabangi macio ndungĩmenya make na were aya matige kũnyitithagia nĩ ũndũ wa mawĩra mau mao mũndũ andĩkagwo nĩ wendi wake aca karitũ menya botige nĩ ũrarũgĩrĩra nĩ mũndũ nĩ aca mũndũ ndagĩtiga nĩ mũndũ nĩ mahĩtia make mũndũ nĩwe enyitithagia we ndakwĩrĩte ũkiuma haha wĩke atĩa ndigethigara no gũcoka ũkĩnyua ũtige kĩngĩ bangi ĩyo nĩ ndatigĩte biũ ndiaumire huta ndiumanire no thigara tu no henanirie atĩ ndagucirie bangi ndiaumire hunjĩtie bangi na ndarĩ mũrwaru mũno ndendaga nyue gathigara kau nĩgetha nine mũrimũ ũcio ndarĩ naguo wa malaria wa malaria reke nĩgetha tũtanariganĩrwo rĩ nũ ũrecirĩria nĩwe wanyitwo tondũ he mũndũ marataranĩria ũnyitĩtwo ta tuo cira ũyũ we wĩcirĩrie he cira we wĩcirĩrie nĩ ũrĩkũ mũnene ũmenyage ndoĩ andũ no anyitwo ndũgĩtaranĩrie no anyitwo maũndũ mamwe rĩ maũndũ mamwe tũtingĩmenya ũramenya rĩrĩ weguo mũndũ nĩ kabe ũtangĩcirĩria information no nginya kaume kĩ mũndũ nĩguo wĩcirĩrie nũ ndũgĩcirĩrie nũ ũrĩona taũ tarĩ ũ
no anyi no no ta wĩcirĩrie nginya gũkorwo nĩ ũma ũcio ũretwo Kamande Kamande no anyitwo nĩ ũndũ wa gũtunya nginya cũcũ wao irio ũcio ũngĩ no wa kerĩ irio mũndũ ũngĩ mũndũ nĩ ndĩrona mũno ngĩnyitwo nĩ Kamande wa kerĩ tawa rĩu rĩngĩ tiwa hau wa Maina wa Gateri mũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ ta wa kerĩ nĩ ndiũĩ wĩcirĩrie ũguo rĩ Kamande no ũngĩ no ũngĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ ingĩcirĩria tiga mũndũ o Kamande ndorĩa sergeant ũngĩrwo gwete andũ atatũ ũngĩgweta ũ Kamande wa kerĩ tũngĩgweta ũ tarĩ wa mbere tuge nĩ ta Kamande wa kerĩ nĩ ta ũ ndingĩhota gũtananĩria tondũ tũtikaranagia nao ũrĩa akwendeirie thigara weta ũrĩa akwendeirie thigara ũrĩa wanyendeirie thigara nĩ gĩcore nĩ gĩcore na karĩa kaunĩtwo magũrũ no akona karĩa kaunĩtwo magũrũ kaoceki karĩa ke hau barabara-inĩ nĩhotagũrire na nĩ gaciri ga kĩng'ori karĩa kendagio kĩng'ori nĩko ndanyitirwo na rĩu rĩ ona ũngĩhũrĩra Mwangi agũkwĩra nĩ gaciri nĩ njini ndanyitirwo na Mwangi nĩwe wanyitire BK rĩu reke tũtũme sergeant athiĩ atũrorere nĩ wanyitwo he mũndũ ũyũ he mũndũ woyo no ũkĩrora sergeant ũka nake tayari kumuona tayari kumuona muone ngari nĩ yakwa sergeant agũtwarwo Cimeki gũkũ akĩrĩ gũkũ sawa andũ nĩ maroywo ni reke muoyo tumuone ũreciria tarĩ ũ wata mũndũ ũngĩ Kacegi Kagai no wende oke no nyende oke ũguo moyo kuoyo morore na gũkũ mbere morore na gũkũ ĩni wona tarĩ ũ no Kagai ndetu rakiugire nĩ ndiugire anyitwo nĩ ndiugĩte mũndũ nĩ ndingiuga mũndũ anyitwo wote Mr Kagai na ũru Kagai Karau Karai ndi tukire kitu kĩone Kagai na kũmenya na ndirakomenya arauga nĩ kũnyitwo nyitirwo niĩ aca ndimunyite rwaigua kiuga ti mũnyite ũrutaga wĩra rĩu gwakwa ũyũ ũrutaga wĩra kwa Jimmy wĩra wa mweri niĩ ũkwenda ũrutithĩke wĩra niĩ ndambire ngĩremwo nĩguo waremirwo nĩguo nĩkĩ no kũritũha ndĩronire waritũha nĩ gũgĩtũhenia tũhenagia nĩ wĩra atendaga nĩ kũrorire maheni matiakĩonekana tikũra ndorire ndarĩ mũrwaru mũno ndakwĩra ndarĩ mũrwaru mũno wakĩra Kagai nĩ waremirwo ndamwĩra ndaremirwo nĩ wĩra nĩgetha amenye atĩrĩrĩ kana nĩ kwandĩkĩtwo kũu ndakorwo nĩ kũhenia arahenio ndakorwo nĩ kũhenia arahenia ko no wandĩkirwo kwa Jimmy ni nguonaga ũguo ona ũcio ũngĩ ona he mwanake ũngĩ mokaga nake na ndũru matiũkaga nake mũirũ mwanake wĩho mũirũ koguo ũyũ nĩ ũmwe ũyũ nĩ ndĩmũĩ etagwo Kagai ũyũ nĩ mũrata waku ũrĩkũ Kagai nĩ tũtuainwo mami witũ na mamu wao nĩ anyina ũmwe ndahenania katiguo nĩguo Kagai aria Kagai Kagai waria ũhoro wa ma nĩ sister yakwa ũrĩa ahikĩte ndirakwĩra nĩ sister nĩ sister yakwa mwerũ wĩtagwo Jane waiyairie mwe wakwa wayai wairia makoraga iria na njoka mamũririkana aikĩte kũrĩa mumu wao ũyũ yakaubĩte koguo ũyũ nĩ mama wanyu noyo muthenya ũrĩa mokĩte nake nĩ aunangire indo mũciĩ kũmuona ndũ mwanyonithania nake maitho macio make nĩ mwanyonithania nake ũmenye ndakaunange indo gwa cũcũ wanyu agĩcoka ko nĩ egũcoka ũyũ nĩ aunangire acoke nĩkĩ acoke kũu nĩkĩ agũikia Cimeki aca ndakũria rĩrĩ agũcoka kũu nĩkĩ ndũgakũre kĩndũ gwitũ mũciĩ tondũ nĩ ũiguaga andũ nĩ tũtuainwo na handũ wa gũkania andũ angĩ na angĩ we nĩwe ũrathũkia nĩwona ti wega Kagai kana tiguo nĩ hau mũrore mũno mũndũ ndathomagĩra maitho make tarĩu gũkuona ũguo ndakuona ũthomere atĩ nĩ ndakuona na ndirĩ na ũru nawe ũthiĩ ũthũkie kĩndũ kũu ti wega rĩu kĩndũ nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ona Kagai tanyuaga bangi ũyũ wĩ haha Kagai ndanyuaga bangi
Kagai aca horera Niona tanywa njohi. Abohorere Kagai ndari haha inde ndegwicokeria we Kagai ni anyua bangi Kagai ndanyua bangi ni ndamunyitana Kagai ni uri wanyua bangi good urakana niki naiga ni anyua bangi wananyua no ni ndiye kunyua gwaku niguo tutie twanyuithania niguo ni tutie twanyuithania nake ndukanjikie magerio-ini mundu itu ndukanjikie magerio-ini tutie twanyuithania mundu ungi Kagai araugire atiriri Kagai augire Cosmo na atini niwe wamuheaga asa ndokaga muciĩ uyu ndokaga muciĩ gukuhenia na kuhenia kuria thiaga ni kwahire gukua ngũ kwahire ni kuona kuua ngũ gibarwa uyu ndori akinya muciĩ urakinya muciĩ we atini angĩkorwo akĩrutaga ko na nowe wakoragwo nacio we ati no heanite horo wa atini abakombe so secretive inya muno mundu ni ndatiganire nacio riu ngoragwo guku riu niki ureka uguo niki no guoko ngũringithania ni tension ya riri ni ama psychologist ni tension ya ndakaumbũrania maundu nikirona arathi ena ga tension uguo ramwira atia ase ndiramwira atire no ngũringithagia uguo ni kumenyera riu ndugitige ni ndatiga weka uguo ni mahitia mangi ni mahitia hatire mundu ũnyitĩte riu ri no ti kunyita ni guka ni gucera ukacera aca riu guku riu na twenda mũtarĩri ati arikaraga guku uria rikaraga riu riu guku riu tamba mwire karibu sana ati we guku aba mugeithio mwire karibu sana aiya ni kunyitwo nyitirwo ni anyitirwo na ndakuria wanyitwo ona no amurehe haha no amurehe haha ni ramure nioka na nginyagia muhuko wake wi guku Karitũ muhuko wake ndukirute muhuko wake ni kugirwo agikinya Faiza tugirire no gutugire ni ugirwo muhuko nigetha wone ari guku kahari okarikitie muhuko wake one muhuko wake one muhuko no ngiugia ngari yo hau thutha riu oyo Karitũ ahingũra hau ndatihona ũrĩa mũnene thutha ũramwĩra ndũkĩmwĩre one kũrĩa arahingũra ndari na horo hingũra aya hingũra rĩu rĩ tatarĩria Kagai ũrarikara gũkũ no nginya ambe one mũhuko nĩgetha ĩtĩkie ũcio mwĩra wĩ hia muhuko wake ni oka muhuko wake eni eni Karitũ we ukiri security niguo mundu niki ekaga wa security ekaga ki ahuraga saji tatiga haya ndukire search kana no akorwo akuĩte ki kindu kĩũru ta ki ici indo ciake rĩu icio indo ciake ici cio indo ciake ndukire search ni kweli sina tiri ngui icio ũrona ihana atĩa icio rĩkagira ndukirute imwe mukigaga haha urute imwe mukigaga haha cibange wega ndarora Kagai aka nĩ akobia gaku rore mibuko heguo mũrĩmũhe to no igoti na mũbuto ũyũ ndona ekĩrĩte heguo mũrĩmũhe ta ĩrĩkũ taki tatiga tũrore nguo ciake cũthia hau nĩ kwari mũtirĩmũhe ciĩho nguo ciake iriko nguo ciake ciĩho no kũhũra tahũraga nĩ gũkũ maĩ nĩ maingĩ tiguo aya kĩmũbangĩre indo ciake ũrĩa ciuma rĩu rĩ arĩkomaga arora wega mibuko mifuko no arora mifuko nĩ ndarora tiga ndore mihuko ũikia mihuko nĩkĩ ũrarora mihuko nĩkĩ ũrarora ici nĩ ngathĩti ũrarora kana nĩ kwĩna kĩ angĩkorwo akuĩte bangi gĩtikio nderwo ndore to gũkũ ndĩendagwo gũkũ ĩtakiendagwo niki nĩ gĩkorogoco icio kaiga kando kirute wa icokia nguo niki ti nguo raiga kando gĩkorogoco kige handwe kaigua hau kai nguo ndũgĩkũnje wega nguo mũikĩrie bagi-inĩ yake Kagai ici nĩcio ciuma Sunday best ciaku Jesu mwega
Nĩ ũkũmũhũrĩra? Ici no kwĩhũrĩra. No kũhũra kwa thabuni ndona haha hena thabuni mũtĩ wa thabuni. Ĩni. Nĩ ũkamba mũhũrĩre rũciũ we nĩ ũkambĩra kũmũhũrĩra. Akarigicaga mũndũ. No hasa nĩ akũhũra we moko mũndũ mũgima. Ĩni. We tondũ ũrahũragĩrwo nĩ Vaisarĩ. Nĩ warĩ mũndũ mũgima. Arĩ mũndũ mũgima. Tũkĩra icio ikĩra harĩa. Ĩkĩra icio waruta iria wekĩra harĩa. Ticio ndĩrarora ĩno ĩtakĩhũrete ero. Ĩkĩre haha. Ĩtakĩhũrete ero. Nĩkĩ kĩu nĩ cati ndũkaingĩrie mũndũ nĩkĩ karitũ. Na ici ndahũraga. Magaturi. Warora wega igoti. Tirorore. Ndona kũu thĩinĩ biũ. Ndona ta gĩkĩ kĩngĩrĩte gũkũ kĩruta wĩra mũingĩ mũno. Kana atĩa? Gĩkũruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra mũnene. Rĩu kĩmũtarĩrie mũrikara gũkũ. Rĩu gũkũ mũndũ mĩtaratara. Mũtarĩrie. Gũkũ nĩ nguo icio kũhũra. Kĩroko nĩ mũgate na cai. Gũkũ nĩ tũheanaga irio. Thamũgwanja akarĩa kahũna itiguo. Ĩĩ thamũgwanja akarĩa kahũna akarĩa irio kahũna. Gũkũ nĩ kũrĩagwo nyama. Gũkũ nĩ kũrĩagwo nyama na to nyama irio nĩ nyingĩ mbakũri ciĩkĩragwo mbakũri. Citakũrĩa twaragwo gũtarĩ na na no acokera kũhũra. Niĩ tiguo ndamwĩra irio nĩ nyingĩ. Irio nĩ nyingĩ. Kĩroko arokera mũgate na cai. Ĩni. Ta mũtarĩrie atĩrĩrĩ arĩũkagĩra thaa cigana nginya kĩroko. Matiũkagĩra tene. Tunyuaga cai kĩthaa ithatũ itiguo. Aca. Thaa inya. Aca ũnororete timetable. Ndirĩ ndarora timetable. Tunyuaga cai thaa cigana. Thaa ĩmwe na nuthu. Kuma thaa inya nacio mũkanyua kĩ? Tukanyua thaa inya tukanyua cai. Haya. Thaa mũgwanja mũkarĩa kĩ? Thaa mũgwanja tũkarĩa irio. Mũcere, thikũ ya kũrĩ thikũ ya mũcere na kũrĩ gĩtheri. Kũrĩ thikũ ya gĩtheri. Ai mũthenya nĩ kĩ kĩngĩ thaa 10? Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tũnyinya kĩndũ. Maembe na nĩ maragori. Mathwiti marĩa mathwiti iria ciraumĩrire nĩ ciĩruĩte rĩu. Ĩni. Thwiti. Ĩni maembe gũkũ nĩ matuo. O nĩ ciĩretwo thwiti nĩ iraumĩrire. Itangĩgĩthi kũnyua soda nduka-inĩ kwĩna indo ta ici. Switi. Soda ikĩrĩ nyingĩ sergeant. Ici ikĩrĩ soda. Maembe nĩmo soda. Ĩni. Nĩ ndarora. Nĩ njega. Rĩu ndũkĩmũrore ũrĩa we mwene. Ndũkĩmũrore. We nake no akĩmũrora. No amwĩka saci. Ndũkĩmwĩke. Mwĩre oke haha ke saci. Yo mũrore ũrĩa mũrũngu arora mĩhuko. Tu ũrakĩmwĩka. Gĩtua aramwarĩtie mũthirikari. Wakĩmũhute mũbuto. Ndũkĩũruta mũbuto ũkĩrora. Ũgũcoka ũgũrĩrwo nguo. Ũyũ nĩ wa tata witũ mũtikae kũmũgũrĩra nguo mũkũrathĩra. Ũyũ nĩ wa tata witũ. Agũrĩrwo. Nĩ egũcoka agũrĩrwo nguo. Nĩ akwagĩra. Ĩni. Ĩni. Rĩu ũkũmwĩra atĩa? Rĩu ngũmwĩra gũkũ nĩ ndĩramũtarĩria. Ndamwĩra kĩroko tũrĩaga mũgate na cai. Okay. Kĩroko twarĩa mũgate na cai nĩ tũcokaga tũkahorahorera thaa inya tũkanyua cai. Tũkanyua cai. Thaa inya nĩ tũnyuaga cai. Tũnyuaga cai. Rĩu wahũta mũno maembe mekuo nĩ magũaga. Kamũira irio cihie. Tondũ tũrĩaga thaa mũgwanja. Ndahenania. Tũrĩaga thaa mũgwanja. Iembe no arĩe. Ĩni. Nĩ switi. Nĩ thwiti. Iembe rĩngĩ. Nĩ ici. Na igua cina mũrĩo. Ĩni. Ngai nĩ atũteithirie mũno. Ta mwĩre nĩ maũndũ marĩkũ matangĩendekana gũkũ? Ta mwĩre nĩ maũndũ marĩkũ matangĩendekana kuoneka gũkũ? Maũndũ marĩa itakĩrĩkĩtie na nĩwe wandengerera. Heanĩte mũdogo. Rĩu gũkũ kagaito no woka. Thigara itinyuagwo. Tauga nĩ watiga thigara. Ndatiga thigara. Mwĩre ndũkĩmwĩre nĩ atiga bangi. Ũrĩa ũkanyitwo nĩ thigara na sergeant ongagĩrĩra kĩoho. Mweri. Ndũngĩakĩmwĩrĩgie nĩ atiga bangi. Ta mwĩre ũguo. Ta mwĩre uga nĩ ndatiga bangi. Ta mwĩre. Watiga bangi? Thigara nĩ watiga? Karwara? Karwara nĩkĩ? Karwara nĩ karĩkũ? Magucagia na maniũrũ. Magucagia na maniũrũ. Tondũ ũyũ nĩ agucagia mbakĩ? Ĩyo ya gwĩthamba wĩthambe. Ĩyo ya gwĩthamba wĩthambe. Gwĩthamba babu tondũ babu maĩ nĩ maingĩ. Tũtigithanagia. No indo iria itetĩkĩrĩtio thigara na kĩrĩa. Ũyũ nĩ ahũthagĩra mbakĩ? Aca mbakĩ ndatũmagĩra no ngathigara. Thigara no watiga itiguo? Bangi nĩ anyuaga? Bangi andũ naigua kwĩra itoĩ watwĩra nĩ anyuaga. Ĩndũ atwĩra nĩ ũnyuaga.
agokoma rumu iriku rumu guku ri urenda komeko gukoma kuria maurire ni maingi kuria maurire ni maingi kuingirio i athie godi naye ni kana godi ki godi iriku agothi odi riri agothi odi iria wanjiraga iriku iria wanjirite ukirwo yo ndingihotanie ndaheirwo riri ni ndaheirwo riri ni iria badia ni ni kwa Jimmy taria sergeant horo wigi kagai riu reke ndaririe ugacoka na thutha uguo witire nigetha oneke akaise ngari tikonyitwo kanyi nekonyitwo kirore ndaririo kahora ici nĩ njerũ nyua ciĩtagwo atĩa ũngĩreka akome rĩrĩ akome odi ĩrĩa tũrĩ nyũmba ĩrĩa tũrĩ tondũ gitanda nĩ nyingĩ ĩni ti kũu odi yani ĩrĩa nĩ njihũre agũka odi ĩrĩa tũrĩ tiguo ĩni hatirĩ na thĩna ĩni rĩu ndĩrenda gũtarĩria sergeant kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũyũ arehwo ibuku rĩaku we karitũ rĩha rĩakwa nĩ nditũraga na ibuku ndithomaga rĩu ndaikirio ngĩti-inĩ rĩu nditindĩkanaga na gĩthomo nĩ sawa nĩkĩo ũrarĩrekia ũguo aca ndireketie na ũru ĩno nĩ ndũ nĩ omo yake ĩno nĩ kĩ nĩ ũramenya gĩkĩ ĩno nĩ tissue ũyũ nĩ thabuni ũyũ ti mũtĩ wa thabuni rĩu rĩ kagai-rĩ kagai nĩoka aranĩrie amba imwaranĩrie nĩ tũkwaranĩria amba mwaranĩrie na Jimmy kagai nĩoka tondũ kagai nĩ arenda gũtigana na maũndũ ma mĩra nĩ arenda gũtigana na kĩraikũ nĩ arenda gũtigana na njohi nĩ arenda gũtigana na bangi indo iria ciothe mĩra nĩ arenda gũtigana na indo icio ciothe wenda rĩ kĩndũ arenda kũhũthagĩra enda rĩu kũrũngara tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo kagai-rĩ kũrĩa kwao rĩ na nĩ atũtwara ũguo rĩ kagai nyũmba yake rĩ ona ndakoragwo na gĩtanda nĩ endirie onake arakomaga thĩ ta mũritũ ũrĩa mũritũ akomaga thĩ atanona gĩtanda akomaga thĩ tondũ we gĩtanda gĩake ona akoragwo nĩ kũiyũkĩirwo gĩtanda gĩake kagai nĩ aracokete akenja marima he marima enjete merĩ na nĩ agũtwĩraga rĩmwe rĩ rĩrĩa anyuĩte kanyamũ rĩ rĩmwe nĩ gathũkaga gatũma akauma kũu na banga akauga nĩ agũtemanga andũ tuma nake nĩ endete kũndema nĩ endete kũndema na banga na arũgamirio nĩ mũgambi ũguo nĩ ũraririkana nĩ ndĩraririkana wega ngĩenda kũndema na banga nĩkĩo roigaga oke gũkũ ĩni ndangĩaga gũka gũkũ tondũ wa rĩrĩ gũkũ nĩ kĩrĩ kwa andũ othe ĩni gũkũ nĩ kwa ageni othe gũtirĩ mũgeni ũtaingagĩra ngĩhĩtia tiguo nĩ ndaria ũru ndiũĩ ĩni rĩu kagai-rĩ atĩ ona kwĩ hĩndĩ ekũruta nguo ciothe aikara atarĩ nguo na nĩguo ndeto ici nĩaracimenya ũguo ndeto icio nĩ ũciũĩ ndaiguĩte ona niĩ ndaiguĩte ũguo ageka atĩa kũmũnyita ageka atĩa mũndũ ndarutaga nguo ciothe ici rĩu kĩu nĩ kĩoho ĩtiguo rĩo ĩni okorwo nĩ gwĩthamba ta rĩu kwĩna manyamũ mekĩrĩtwo magiragio ũkũgiria manyamũ macio ũcoke ũthiĩ wĩthambe no ti ũrute nguo ciothe mbere ya andũ ĩtiguo he andũ ndaria ũru sergeant nĩ gũtirĩ andũ ndaria ũru offensive against ĩni although kagai augaga we arutaga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ nĩ ũndũ wa auga ndagũtũtarĩria ndarĩ haha auga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ we nĩ ona tangĩkorwo arĩ ũrugarĩ ti ũrugarĩ nĩkĩ hihi taranĩria maũndũ make nĩgetha moyo nĩ sergeant rĩu-rĩ ũguo kagai-rĩ anaruta nguo rĩu akarũgama ũguo atarĩ orona kĩ agatũma nginyagia mũtumia wa itũũra ũmwe ũrĩa amuonete tondũ ndamenya gwathiĩ atĩa mũndũ ũyũ ũtakĩrĩ nguo agĩthiĩ gwetha maĩ athikĩrĩrie thitarĩ ndeto njeke ya andũ agacoka kagai-rĩ ndendaga andũ kwĩ hĩndĩ ya gũkinyĩrwo rĩu akauga ndarenda mamu wao kũu ona kahana ta akamũingata akamera rĩu kũu arenda gũtigĩrwo wika aikare kũu arĩ wika na noigua nĩ enjete marima merĩ akoretwo akĩmera macio marima nĩ mwakũmathika rĩmwe nĩ rĩa gũthika mũthe rĩmwe gũthika nyina rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩa gũthika ithe
Rĩu atĩ haya nyũmba yake ya tene rĩ, he nyũmba yake ya tene yatharirio nĩ baba wao nĩgetha amweheherie harĩa hakuhĩ na haha tondũ rĩu Kagai rĩ nyũmba ĩyo karumu kau kanini gakiumbĩko kau arĩ nako rĩ akĩte rĩ Kagai athiaga kĩoro hau o ta ũrĩa athiaga kĩci yake no nĩ ihanaine o ta ũrĩa athiaga kĩoro kĩnene nyũmba ona Kagai Thiaga nyũmba tathiaga mũgũnda ndathiaga mũgũnda no nĩ kĩoro nyenjete nĩ irima nyenjete nĩgetha matunda maciare mai nĩ mega mũno mĩmea yendete mũno mai tiguo sergeant ĩtimo magĩragwo gũkũ matunda nĩgetha matunda maciare mendete kĩ mendete mai mũno nĩgetha makahote gũciara rĩu we wekaga atĩa mĩmea yendete mai mũno rĩu wekaga atĩa wenjera mũtunda harĩa ũciarĩire harĩa ũhandĩirwo wenje irima ũcokie ũmĩe irima rĩu ũcokie ũthike matunda manjagia na mũndũ nĩ akũrĩa matunda nĩ ũgacoka marĩ mau matunda mamĩre matunda nduonaga rori ya mai ĩgĩũka gũkũ rori nduonaga ya mai ĩgĩũka kũgĩra mai macio mathiaga gũthondekwo kĩ bataraitha ĩni mai akĩrĩ kaĩ ũyũ sergeant atoĩ ũguo na mau macio na mau ma kũu ũrauga rĩ no ũguo tu asa ũyũ komia gwake tũtiũĩ kana macokaga magathi mũgũnda niĩ nĩ mũgũnda magĩtwaragwo rĩu rĩ ũguo Kagai athiaga kĩoro nyũmba ĩrĩkũ rĩu ithi akĩona handũ haha nĩ hahĩtanire tondũ Kagai rĩ ona athugumaga oro athugumaga o nyũmba o ĩrĩkũ oro ĩyo no Kagai arauga nĩguo gwĩtigĩra nĩguo yaiguaga kuma nja aiguaga kuma nja Kagai we nĩguo ndikĩũĩ Karitũ aga we wamĩa nyũmba nĩkĩ nĩguo waiguaga nĩguo ũtukũ nĩ kwahũranagwo no nĩ mahahũraga nĩ magoka ũtukũ makahahũra na mĩkwanjũ makahũra mĩrango kaigua guoya kuma nja wamĩagĩra kĩ kabakũri ndamĩagĩra ndoo ndoo nene kũrĩ ĩno na icio thiaga thaici gũkũ aca gũkũ tuthiaga wamenyire kũu ti kĩndũ kĩega nĩ kũu ti kĩndũ kĩega ndeto cia Kagai rĩu nĩcio ciraria rĩu rĩ rĩu ndĩrathiĩ ngũhete nĩgetha ũhote kũmenya Kagai wega rĩu menye ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Kagai rĩ ndethambaga ta rĩu kuma ũmũthĩ nĩrĩo ethambire nĩ ũndũ wa mũthee wake amwĩra harĩa andũ maroka kũmũcerera nĩrĩo ethambire o ta ũrĩa Karitũ nake atethambaga tene rĩu nĩ ndĩthambaga nyumaga ndĩ mũtheru gũkũ gũtikaragwo na gĩko ya gũgĩthamba nĩ arĩgĩthambaga arĩthambaga maita maigana kiumia twĩthambaga maita mothe gũtirĩ mũthenya mũndũ atethambaga rĩu Kagai rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ndaragĩthambaga Kagai nĩwe mũkũrũ kwao na Kagai rĩ amba ũtige hena mũndũ ũngĩ wa kũmũhingũrĩra ndũgũtunywo wĩra ũcio wĩna mũnene haha rĩu Kagai rĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere wa Karitũ rĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere wa Karitũ rĩ nĩ Kagai nĩguo katiguo mũrata wake wa hakuhĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno wa Karitũ nĩ Kagai nĩguo katiguo nĩguo nĩwetĩkĩra hau nĩguo mũrata ũrĩa wake wa hakuhĩ mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kagai ũrĩa na noigua nĩ ta marathi makahana na maũndũ mothe nginya marathi mahananaga marathi mahanaine we Kagai nĩ athomire akinyire class 7 akinyire standard 7 nĩho akinyire agĩtigana na gĩthomo aiguire oro ũguo ndekwenda gĩthomo rĩngĩ rĩu agĩkoretwo akĩruta mawĩra kũndũ kũrĩkũ rĩu tiga rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo rĩmwe atuĩkaga violent nĩ ũndũ ũguo araigua kwĩ hĩndĩ agĩtuĩka violent rĩu nona tũtingĩona nĩwe tũraria ndeto ciake no rĩu nĩ kũigĩrĩrwo rĩu rĩ kũringana na baba wao rĩ nĩ atĩ kwĩ hĩndĩ mananyitwo rĩmwe na indo cikora na ciathi kũra ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ uma Kagai ngwĩciria endirie nĩgetha akĩone cia gũkĩgũra mĩraa kana cia kũgũra indo iria ingĩ rĩu Kagai nĩ arenda gũtiga maũndũ marĩkũ macio nĩ itua twĩte we tiguo Kagai
nĩarenda gũtiga maũndũ macio mothe we arenda gũtuĩka mũndũ mwega na uga rĩu we nĩ akwenda tũmũrehe kũndũ kũrĩkũ kũndũ handũ ha gũikara atarwo arĩage na akanyua na ikaranie na andũ arĩa angĩ marenda gũtuĩka andũ ega amenye ũrĩa angĩteithĩka na nĩkĩo kĩte gũkũ rĩu Kagai oka kũndũ kũrĩkũ rĩu arĩ gũkũ no igua mahĩtia make nĩ wamaigua mothe waigua nĩ marĩkũ na marĩkũ kwenda gũtemenga baba wao na kwenja marima kũu kwao marima ma kĩ marima ma kũrĩra nĩ marima ma kũrĩra marima ma gũthika baba wao nĩgetha na mamu wao na mamu wao na atĩ ũngĩ mahĩtia make ũkahahithia kũu ĩrona nĩ ũru wĩtiguo na mahĩtia mangĩ mahĩtia make marĩa mangĩ ena mahĩtia ma kairĩtu asa nĩ wendera kũrĩ mahĩtia marĩa mangĩ waigua twagweta nĩ marĩkũ make mahĩtia make mũtwe kwa Kagai rĩu gweta rĩu mahĩtia marĩa rĩu ena moĩ nĩ makwenda gũtemenga mamu wao baba wao na rĩu nayo nĩ kũhahithia kũu kũhahithia ĩyo Kagai thirikari kuoyo nĩ thirikari nĩ atĩ ũngĩ mahĩtia mangĩ cicũgĩcokera mũndũ ndakĩriganagĩrwo ĩtiguo ũrĩa twagweta ũhoro wa gũthiĩ kĩoro nyũmba nĩwanyita mahĩtia macio gũikara njaga gũikara njaga haya twacoka twagweta atĩ ũngĩ ndarethamba rĩu rĩ maũndũ ta macio mothe rĩ ona nĩ abatiĩ gũcera na Karitũ no mahĩtia kũhũthĩra kĩ na kũhũthĩra haya mahĩtia ndarĩ acera mũciĩ twananagĩra nake tondũ menye harĩa tugaga PPT rĩ maceraga na ũyũ tũtiaceraga nake twananagĩra barabara etanagĩra barabara nĩguo Kagai kana nĩrahenania ĩndũ etanagĩra barabara ĩni haya rĩu rĩ na kũnyua kĩ kũnyua bangi na kũnyua kĩ kĩngĩ thigara na kũnyua kĩ kĩngĩ kũrĩa mũgũka tũtarĩte mũgũka na kĩkĩ macio nĩ mana tatara thigara bangi mũgũka njohi rĩu na rĩu kũruma mamu waku kuga nĩ akwa matemenga acio maita matandatũ na atĩ ũngĩ harĩ ũngĩ kwenja marima ma gũthika mamu wao na baba wao kwenja marima ma gũthika baba wao na mamu wao na kũiya indo ciene na gũthi kĩoro nyũmba macio nĩ maũndũ ke ani ũngĩongerera ũire sergeant atĩ ũyũ wahũta either egũthĩnja mbũri ng'ima arĩ na tigua kĩaruta ona baba wao na mũtwara kwa borithi rĩu amũtwara tondũ nĩ athĩnjire mbũri kana athĩnjĩte gacaũ rĩu baba wao athiĩ kũrĩa ekĩrwo Kagai orio nĩkĩ gĩtũmire oe kĩrĩa kiuga niĩ ti kũiya njiyire nĩ indo citũ thĩnjire ci cia kũrĩa one kĩndũ gĩa kũrĩa ũgakora rĩu gacaũ nĩ ekire atĩa rĩu rĩ tũtanoka hihi harĩ we sergeant rĩ rĩu Karitũ rĩ ta rĩu ũrĩa Kagai agairwo rĩu nĩ gũikara mĩeri igana nĩ ũndũ wa mahĩtia 9 mĩeri 6 mĩeri 6 ĩyo no yo ĩroka mĩeri 6 nĩ rĩrĩ nĩ hau kwenda gũtemenga mamu wao na kũmenjera marima nĩgetha mathi ĩyo nĩ rĩrĩ ĩyo nĩ tũmĩtaga tena gĩthũngũ twĩre kiuge tũmĩtaga ĩyo nĩ very grave ĩni ĩyo nĩ rĩu aiga atuirwo abatiĩ gũikara gũkũ matukũ maigana mĩeri 6 weterere ndĩrahorerete koguo mahĩtia maku na make nĩ mahanaine ĩni tondũ mĩeri 6 ũguo mahĩtia maku na make nĩ ta mamwe no niĩ yakwa nĩ ndaninũkĩirie nĩ ndanyitĩtwo na bangi ndarehwo ũguo hĩndĩ gĩcokete ngarekio ndianinire mĩeri 6 rĩu ũyũ nake akonina mĩeri igana ũyũ 9 aiya koguo nĩ muongereire nĩ kenda waigua nĩ kenda no nĩ amfraji nĩ ũgacoka ũrutarutĩrwo nĩ arubanji kamwe hagĩra biũ wone yoka 6 rĩu rĩ gatagatĩ nĩyo ĩrutaga ũrĩa ũramuona gatagatĩ rĩu gake na Kahũni nĩ ũkauma mbere Kahũni nĩ Kahũni nĩkĩ ndiũĩ Kahũni no ume mbere tondũ nĩ anyitĩtwo mbere
gatagate gaku nake no kauma mbere ni nguma mbere tondu ona ndiikara muno ona Dominic nya gucoka hi uyu mohoro ni gucoka ana ni aramwirite nguinũka na ihenya to mweri umwe riu ri ni ukimutara maundu maria mwekaga guku ni kumutara no mumenyagirire twaie mbere no mumenyagirire umuteithiririe kumenya uria rikaraga guku mitaratara ithe ndugano wanyu ni witu ogo nae ni ndagutemanga ni ndeta kundemenga kwariri ari hau igiri hekirio guai haria ngitukereria kumucokeria ngemwira atiriri nawe ni uria amugukana ni mugiranie akinjora banga iguru uguo no ndandemire ni kugura ndorire okay umuthi wonaga hau ga factory-ini neo nakeri na tikocoini twateme iyo ni ini hindi no rari gicagi ni muronanie nake aca tutionanire nake ni twananire nawe ni mwisho mona nikite nakeri neo tutinauma tuonana nake ndacokire ndacokire nyitu ni mwe hinde ya banga hĩndĩ ya banga no hĩndĩ ĩyo tene rĩrĩa ndanyitirwo nĩ bangi ngĩohwo mĩeri 6 ĩni riu kimutare riu nĩ ndĩrenda gũgũtara no igua we nĩ ndagũtara tarora na gũkũ ta mwĩrĩ arore na gũkũ nĩarorete nĩ wanyita rĩu gũkũgoka nĩ ũrĩthambaga rĩu ti ta ũrĩa ũguo ũrerwo atĩ ndwĩthamba ĩndũ mũndũ ũgũtarĩte na nĩ ũkũriganĩirwo ndethamba gwĩthamba ĩni mahinga 10 ĩyo nĩ gwĩthamba makinya 10 nakĩo kĩoro naguo kũmĩa gũkũmĩa nĩ ũkuonio maitho matiteagwo macoka makagĩrwo nĩ rori nĩ ndahenaria aca ndwena riu ũhoro wa kũruta nguo ũhoro wa kũruta nguo agaikare njaga ndũkĩmũhĩre ndangĩruta nguo gũkũ tondũ no ahũrwo nĩ andũ ũkora ningĩ rĩu kũrĩa ndĩragũtwara andũ maihũrĩte ũguo metha-inĩ na magũkũrĩire maitho ũguo ũrute bunjo wone urita bunjo wone ena gitanda mũrĩngĩti mũkondoro mũrehe mũkondoro na mũrĩngĩti wake rĩu hata nĩgetha athi naguo athi naguo riu ri sergeant tugukenda gwikwira uguo riu tukwenda utuikarire na mwanake gwitwo Kagai umuteithiririe no mbere tukumurehera angi twina angi aingi hari andu angi karitu agweta kamande ĩno kamande nĩ aratunya cũcũ wanyu irio nĩ ndugĩte ũcio nĩ mũrehe na ihenya mũno hari andu karitu agweta moke no menya ndagoka ũguo tũkĩte haha tondũ no acokie ahũrithie tũtigoka kwanderia maũndũ make haha hĩndĩ ĩyo tũtikarĩrĩria maũndũ make ũcio kamande oka ũrĩa gũthiagwo ĩtiguo tondũ nĩ ahota gũtahanĩria nĩ ndĩraheana maũndũ mandũ ĩtiguo ũrĩa Kagai ngona thĩna karitu rĩrĩ riu sergeant rĩkĩrĩria rĩwe twĩre ũrĩa agwĩka atĩ Mheshimiwa Kagoni maũndũ marĩa mũreka gũkũ na Mr. Karanja nĩ mũreka maũndũ mega mũno Murang'a na ndĩramwĩra haha 90% nĩkĩ nĩ Mount Kenya region tuthi Tharaka Nithi tuthi Embu tuthi Meru tuthi Nyeri tuthi haha Murang'a tuthi Kiambu ana Nairobi ana Nakuru twĩna andũ gũkũ kwanza airĩtu thĩna wa Kagai karibu sana nĩũraigua mũthuri wĩna mĩaka igana rĩu 40 waciarirwo rĩ 85 85 wĩna mĩaka 30 something wĩna kĩbanda ndũkinyĩtie 40 ndigane nguya gatina kuo no wĩna kĩo okorwo ndũrĩ gũkũ andũ mokaga makoyo maũndũ mothe makoithio ũgacoka woe na nĩ ndoithirio wĩna kĩbanda wĩna kĩbandĩ ana kahonia nakĩo nakĩo rĩu au nĩo twanjarĩria na mĩa kĩbanda no mwisho utapiga kura watu huku wa Kai kaida ga gũthiĩ nĩ gũtuetua rĩa mũthamaki mũno nĩ athiaga ndũraigua Kagai karibu sana kĩndũ kĩa mbere karibu sana ha SMEC ĩno ĩtagwo SMEC SMEC nĩ abbreviation ya the word Sergeant Savior rĩu Sergeant Savior nĩ niĩ Kai ũyũ tangĩmwĩra yuma atĩa SMEC ũmere SMEC yugaga atĩa SMEC nĩ gũtĩa watho rĩu Kagai haha nĩ rehabilitation center na twĩkaga maũndũ metagwo rĩrĩ rehabilitation mentorship counseling na empowerment
riu ndorona hau urera nduthambaga iyo ni empowerment tugika kaundu o kaora no gwikwo kindu gitawa assessment we mwene warie mbere ya counselor ni mutaaramu ukare nake umwire maundu maku mothe na ni confidential mwarie nake umwire maundu maria wikaga uguo niki uguo nduraigua no kindu kia mbere fiu ni ndagitari nduraigua ndagitari ni ukona na ndagitari aguthime pressure aguthime kindu ta kilo woneke how pressure ya tuma hau ri nitie Fred aguthimo nginya kilo nyaguthimo kilo Fred nitie Fred haraka ni aguthimwa thaisi tu maundu macio magwiko thaisi ni uguthimwa pressure na kilo ciaku ni ukwegwa file na file iriariria oro waku no raigwa uguo niguo twika ha SMEC ni Sergeant Xavier Mentorship Empowerment and Counseling Center this are rehabilitation na hiha Murang'a we ni wi haha wega Yo wega ubruda noka na tariki ndigedia kuondia riu ri murete kwa hali wewe sawa Jimmy ndorona nyenda mundu uria areyendera we to uguo weyendera no he andu angi matendaga guka guku tukathie tukamagira no raigwo to uguo unyitirwo uguo unyitirwo kwa kanjo bikaora kanini ko ugicaka kaige mwana gukuna ukiona hasa umenya na kaige mwana gukuna ngasifu guka kurora na gukwa ndo magithamba gukwa ndo matirona na gwithamba mundu ethamba ndakaga ndaoke kunjekira ngasifu guku ni ngasifu ata ni oru ugatindaga ugicuna itiguna na rurimi tijoru ti oru ni arorwo mundu tondu arorwo mundu ndakage mundu areka gwethambe no igua ni agaithamba wega we ni we riu supervisor etigo ndamwira ndamwira we ni uramenya Karito wega ni uramumenya aukire guko hana atia hana atia mbere vai muthuku ndukirore mwena uyu kuhiriria kindo uguo hana ta mundu arenda guthie kuguthuka kiria muno ta niguo ari muthuku tio niki wonete gwake uguo wakomana na uguo mundu eciragia atia mundu eciragia atia wakomana nake uguo wamona mundu agiciragia kuga tondu wa murora uguo uyu ari muguruki biu ndukithikiriria Karito atiki ari ki ai muguruki fiu muguruki wa icere ni aragia ho uguo kana hari na mundu ni igwe sawa hadi otho ari na tomatu gwena tuoi hede gele biu muguruki riu ri ni sawa riu karibu sana niki waguthagira Lunie. Mie darahutira indo icio cie Bangi. Darahutira. Bangi. Namira. Na kiki. Na vigara. Ibaki. Ndugu kiasi. Okay. Johi. Na johi. Kiria wajiriria nakyo tene muno ni kiriku. Ni johi gwitu kona kirabu. Ni johi. Wajiriria wina miaka ta igana uguo okoro ni uririkana. Ni johi. Kitabu ta 10. Wina miaka ta 10. Ni ya 10 ndani. Na thaisi wina 40. Ko wina miaka ta 10 na wari first born. Riu kwanyu kwina ciana cigana? Ciana mũgwanja. Riu thina uria wina guo ri kwina andu angi ku Ko muzi. Masa me ni yetumia hiku. Asa to nginya mucii kwanyu ku gicagiri thina uyu ri wa indo icio ri thina ucio wikuo gwitu uri kuo urenda twike atia we ni wakinya guku ukwenda guteithia atia na tutukirikagiriria nigetha riu ni guteithio guteithio uti ndiko gasolini nigetha hote gutiga indo icio urenda mwisho wega to ngigwa mwiri icio turi biyo githuri yakwa gitire biyo riu mwisho ri niki urire Joy ndirona Joy we Joy ndirona Joy aria kindu kia mwisho ri kiro rahuthirire hari indo icio ri ni kiriku
Kĩenda harĩ mũico nĩ mĩraa. Mĩraa rĩ. Ambĩte kũhingwo njohi. Ndona nĩ ngũkua. Tondũ gwitũ gwĩ kĩrabu. He mũirĩtu ũkũhikĩte kwao ũyũ. Kwao. Gwĩ kĩrabu. Kwao. Kwa mĩraa Kwa Kagoni ũyũ. Kwa mĩraa rĩ. Cirũrĩ. Wa kũrĩa gwa PK. Kũu nĩ kũrĩa nyine umĩte rĩ. Nĩ kĩrabu harĩa gwita. Nona. Kombaria seng'e. Tuiru ndakuo. Sister yake nĩ kũhikĩte. Na rĩu njohi ndambĩire ndĩkara kanitũ gĩcera na ũcio. Rĩu ciro tukirerwo nao nyina ndi tata ndiragicera nao haria ndathi buca-inĩ rĩ ngona buca yanjĩtire gacohi haria twetagwo tũnyati nyati nyati anyua atarĩ cũrũ wazee angĩ ndakĩnjĩtĩra rĩu ngirebu-inĩ nganyua tarĩ cũrũ rĩu ndakĩambia na kasuku kamwe ũguo ngĩthiĩ menyerete eni nya rĩu kĩroko rĩgũkinya cukuru ngĩkinya tarĩ boni cukuru ndagĩthiĩ andĩ mũrĩu kĩroko Standard 4. Standard 4. Ngathi gĩtũkũra Rĩu ũkinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ? Niĩ ndakinyire 7 ngĩrega. Wakinyire 7. Nĩkĩ kĩacangĩire maũndũ macio? No maũndũ macio ngĩona. Bangi woka kũnyua rĩ. Bangi woka kũnyua thuta. Hĩndĩ ĩyo manyuaga na ũyũ. Kĩnyua na niĩ tũtiĩ nawe. Ma ire nĩ Bangi mũthenya ũrĩa wagucirie bangi ũguo ĩ nĩkĩ wonire? Mwenye gucirie rĩa mbere kwambia kuona marundu ũguo nyonage ta ndĩ thĩngĩ ngĩigua mwĩrĩ wagarũrũka tondũ kũgucithio ndagucithio ndĩrĩ mũndũ ũrakinya mũkĩnene nake ndoĩ kuoha kũgucio ngĩigua ngĩonaga nĩ kwaga ĩno thĩ nĩ yagarũrũka kiugo yagĩra hĩndĩ ĩyo mwanyua bangi na ũyũ ũyũ nake ndakĩrĩ cukuru gaitheri na ndianyuaga we na ũyũ nĩ mũkũrũ ani ndĩ mũkũrũ kũrĩ Ũyũ ambĩrĩria kũnyua wambĩrĩria we kũnyua bangi rĩ? Ndambĩrĩirie ro rĩu ndambĩrĩirie ro rĩu ndinyuĩte meri mĩingĩ twatigana nawe thukuru twauma thukuru secondary kana primary? Primary nĩtũgĩthoma primary no ũyũ ecirire primary mĩaka igana rĩu ĩni akĩrĩ tene weka nĩ tene mũthenya ũrĩa wakucirie bangi weka ritũ mũthenya ũrĩa wakucirie bangi ũguo nĩkĩ wonire kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa wonire? Niĩ nĩ njagagĩrĩra no tinjĩtĩkĩrie ndanatananĩria gũthũka ũyũ ndĩmwagĩrĩra nĩ tondũ tarĩu kuga kũhũra mamu wanyu nĩ ũru tiguo nĩ ndĩrauga ũguo ĩto offensive against parents rĩu rĩ tiga tũcoke wa Kagai koguo nĩkĩo wonire ũguo tu ũkĩona maũndũ mothe no kũgarũrũka kanyamũ kanini gakanenea gũkinya andũ gĩta cukuru haya oro wa mũciĩ wĩ naguo ndũrĩ mũndũ family ndũrĩ kana ndũrĩ nĩkĩ we nĩ ũrĩ kana? Aca ndirĩ kana nĩ rwagĩa he kĩambe marĩkanie na ũyũ niĩ nĩ ngũrio agĩrĩtwo gwĩka atĩa nĩ ngwananĩrĩirie niĩ atĩa twamĩtaga tena nĩwe tũthomithagia is equals nĩrwona ndũhatire gwĩka ũguo we nawe mũndũ wĩ is equals nĩakũgĩa kamũndũ niĩ nĩ ngwenda tũinũke rĩu Jimmy Kagai rĩrĩ thaa ici ndagĩtarĩ nĩoka nĩ ũgũthimwo maũndũ maingĩ no mũtarĩrie maũndũ mothe okorwo eka ũndũ ũraigua thaa ici nĩ ũramenya andũ nĩũrona gaka nĩ kathigara gaka kaingĩrĩte gũkũ gaka na weke mesi nene mũno mesi ĩrĩa nene mũno na nĩ ũkũrorwa makĩria nĩ ũkũrorwa gũkũ one thing ũndũ ũmwe ndĩrakenio nĩ ũhoro wĩgiĩ Kagai rĩ I'm not comparing na Karitũ ũyũ nĩ gwĩ volunteer niĩ nĩ ndĩrenda gũcenjia Kagai nĩwe kwĩheana akauga niĩ nĩ ngwenda gũcenjia ona twagĩũka wega mũno champion Kagai let me tell you Riabu nĩ andũ aingĩ mathuganagia rĩu ũrona haha ũrĩa kũhana ta ũyũ nĩ mũciĩ andũ arĩa maikaraga magatarana
na makeana nini maundu mega riu karibu sana karibu you are a champion nukwagira nuraigwa muthuri riu ngukweriri ai mundu ngukuhe gukonia uria kuhana ha mundu wika kindu gitagwo orientation nuraigwa ni ngukuhe mundu au wika ki orientation. Thank you. Pole Asante. Yuko utapona na utafaulu na muci ni ukugia. Sergeant ni tuguka gwika follow up yake nigetha nigetha gukana karibu sana gugi ni turemurehaga wana mweshi ukare ureka guku gutethia andu haya itu. Thank you. Unafanya kitu cha maana sana. Thank you. Mungu akubariki sana. No wikarange guku nigetha niguka ndiuka kumurora agikara meri ingite tandatu ni ni guthomithio uyu na ndingikara meri itandatu tigana uyu ndingikara meri itandatu njohetwo mweri umwe uyu ari itherũ riuru muno ni kumwika sawa ni ngumenya sawa ni njohetwo mweri umwe na ngirie kuinuka ndingioka meri itandatu ni itherũ ari nario ugaringanaga itherũ ta riu ni no kumwika orientation ni uyu umwe nukwe wathani maundu mothe namba yaku Sergeant nigetha turikiririe. Thank you muno no korwo he mundu handu arenda kumenya nu ni Dr. Kasoba ni rietwa ria gwira no rietwa ria kwa ria ndetirwo ni muciari mwana Kagai to Moses Kimenchu end of state commission ambayo ni Dr. Kasoba. Tuko pamoja. Namba yako ya thimu ni 0720 902487 mtu yote unaweza nipigia tuongee kidogo nikukwaria makiria na any referral make it kuja tujenge Kenya pamoja, tusaidie watu wetu hapa Mlima Kenya, kwa sababu maundu maya ari 90% iri okorwo ni uhoro ucio ri riu atire bata tiga tutethia andu itu ha gutire na goro nyingi ni uguka twaranirie kaora na nitukunyitana handu hamwe. Thank you very much. Tafadhali usiogope bei ama nini, hapa tunasaidia watu wengi. Kuja tuongee na mtoto, baba yako, msichana wako, anyone atasaidika. Thank you. Haya Jimmy rekeriria korwo wende ona we ni ihenya ni wenda guthia handu na ni ngwenda guthia handu twatinda wira ndathio micemanio ndirathira biyo tukwenda gucokia ngatho muno Sergeant, asante sana na tukwenda gucokia ngatho tondu wa Kagai we mwenye kwirutira na nturetikia Kagai ni agutuika mundu ngurani na ni akwagira angikorwo uyu ni agirire ona Kagai gweta mieri ya uyu aikorwo bohorere thikiririe aikorwo ori orarie niguo uronekana urabatara guika ikaranga guku ndunginyongerera ni undu woguo ndohetwo ni gaciri aikorwo Karitu ni agirite ona Kagai nweke atia no agire so tukwenda gwitikia uguo tumwendere hwaini mwega aria kwanyine hwaini na aria kwanyine rucini tumwendere mahinda mega. Thank you very much until we meet again. God bless you. Thank you. Before that brother guku ri okorwo ai mundu okorwo ai handu na ni arenda either gutetheriria haha to nginya are mundu no ni arenda kuruta indo cia gutethia guku no ateithio na aria meguku ona aria meguku ni turabatara finances cia ndawa ni turabatara mutu wa kuria ngima teo oraigwa muturi orauga ni turenda iria ni indo cio cia mundu irire mundu ungienda gu support such a cause open anini namba no eyo are musada guku kana gukurukira Jimmy na Karanja. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno cio ni CEO wa Promito Limited uria urakumenyirie ni hinda ria kuria kwigira na mucii Promito matikuri tuhagerie maundu makuria ikorwo ina kia kana ringi ni kuona itanya muthenya umwe ni ugakorwo giaka utindu urabatara no guthie gwa Promito wathi gwa Promito hingure kindu gitagwo construction account ni kini account yaku ya kunyithania na Promito iria urigaga indo ciaku uguo ni kwa iko wina itanyana gwaka mwaka umwe kana miaka iri gwika wahingura account urikagia mbeca ciaku ho gaikia mbeca ciaku ho Promito ri wamonie kia giaku ri wakinya 30% ya mbeca iria cirabatarikana hari mwako-ini waku Promito makambiria project yaku icinge 70% magagufund urihage oro kahora ndukina gitumi gia guikara ukiuga andu ina gwaku mucii itikira gutengena na ihenya muno uhingure account tutuko tukumenyithia hingura account wikagie kindu nigetha maundu
maundu maku makorwo mega namba cio cia thimu ni 0729506506 nigetha ukorwo kianini hamwe nao toguo Jimmy aroiga ikorwo ni support ni ukenio ni mawira maria turutaga Jimmy and we know we have a lot of work to do. Talk to me ni gogo wa Karanja 0794308645 ngai akurathime na gwike wega thina wega tiguo na wega raria thayo tikagiria hindu ingi tuonane ni wega.